Taũni-inĩ ya Masii kaunti-inĩ ya Machakos tarĩki 21 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2016, Jacqueline Mwende abonokeire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtemangwo nĩ mũthuriwe Stephen Ngila kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũciĩ. Alikuja akaanza kunikata na panga, akaniacha nimeanguka chini. Mĩaka 5 cira ũyũ ũkĩthiaga na mbere igoti-inĩ rĩa Machakos nĩkuo Mwende oneire kĩboto gĩake thutha wa mũcirithania Brenda Bato gũkathĩka Ngila kĩobo kĩa mĩaka 30. Siku ya leo mimi nashukuru uamuzi wa mahakama kwa vile wameona hiyo kesi vile alinifanyia, alinitendea. Nashukuru Mungu na Mungu ndiye atamhukumu hata zaidi. Mwende augĩte nĩ gĩkeno kuona ona gũtuĩka akoretwo akĩgerera ruo atarĩ na njara cierĩ, mũndũrũme ũyũ nĩ egũtuĩka kĩonereria kũrĩ arĩa mekaga ciĩko ta ici ithenya rĩa kwetha njĩra cia kũiguana. Na sitasahau kusema Mungu ndiye anapeananga watoto, sio Mungu, sio mtu. Mungu ndiye anapeananga watoto. Mũcirithania Bato augĩte akathĩkĩte Ngila kĩobo gĩkĩ kuona atĩ ona thutha wa ngero ĩrĩa atabanirie ndonanĩtie ndariri cia gwĩcokera ibinda rĩu aikarĩte rũmande. For that reason, I therefore proceed and sentence you for the offense of attempted murder contrary to section 220A of the Penal Code, that you will serve a imprisonment of 30 years. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ngila nĩ abetwo ibinda rĩa thikũ 14 nĩ igoti nĩguo gũcokia cira riko kũngĩtuĩka ndĩiganĩire nĩ itua rĩu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.